Wainaga nĩeroragira nĩruo rũthiomi rũrĩa rwĩ nĩmĩ-inĩ cia aigithia arĩa monjorithagia na kambuni cia ibaũ iria igathĩkagwo ibandĩko cia wonjoria mabarabara-inĩ manene. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ũracemania nayo barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway, kũrĩa ibaũ nyingĩ iria igathĩkagwo ibandĩko cia matangatho itigĩtwo ũtheri itarĩ na imenyithia o ciothe cia wonjoria. Ona barabara-inĩ ya Waiyaki o ũndũ ũmwe na barabara ya Mombasa Road, mbica ĩno kĩonereria kĩega atĩ namba ya ibandĩko cia kũgathĩrĩria mabiacara na indo nĩthiĩte thĩ na njĩra nene. Nĩguo gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ itũmi iria ingĩkorwo icũngĩrĩirie gũthiĩ thĩ gwa biacara ĩno, tũkanyitanĩra na Victor ũrĩa nĩ mũtaaramu ũrutaga wĩra na kambuni ĩmwe ya gũcabithia ibandĩko cia gũtangathithia indo. Oho ahũri biacara makoretwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria kũgathĩrĩria indo ciao matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, kuona thogora wacio wĩ thĩ ũringithanĩtie na wa mbica ici. Ukiangalia mambo ya advert, I think zimeenda chini sana more so billboards. Kwa sababu naweza sema kama ni billboard sana inakuwa overtaken na internet. Kũgathĩrĩria indo kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria kwĩna baita kuona imenyithia ciaku nĩ igũkinyĩra andũ icigo-inĩ itiganĩte hatarĩ kumagara, mũgarũ na kũgathĩka mbica cia kũgathĩrĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Billboards are also vulnerable to climate. Zinakuwa affected na climate, and then they only reach a certain people on certain roads. Kama tuseme kama umeweka billboard on Thika Road, advertise tu watu wa Thika Road, but you see like on internet utapata a wider range of people. Nacio kambuni nene ikoretwo igĩcabithia imenyithia cia motungata mao magathĩti-inĩ, gũkũ na ahũri biacara nini magĩetha njĩra cia raithi cia kũgathĩrĩria indo ciao. Billboards iko expensive, tuseme kama billboards, but mtu anaweza afford kulipa an online banner hizo ndogo, which is like almost like 1,000 shillings, lakini mwenyewe aende ajifanye distribution maybe on social medias, you see, lakini free. Yeah. Amwe ya ahũri biacara matitaũkagĩrwo bata wa kũgathĩrĩria indo ciao, kũrĩa aingĩ ao mehokaga ciugo cia kanua o ũndũ ũmwe na arata ao nĩguo kwĩmathĩra agũri. So and some of the people have not been educated kwa sababu ukikuja matters ya marketing, they rely on referrals and maybe word of mouth. So hiyo namba kidogo ni kwa sababu maybe like hizi shows zinaletwa kwa TV zinafaa zirely sana kwa educate our business, other people who have not even like gone to school to do business, waeducatiwe the importance of marketing. Kũhingwo gwa kambuni cia kamarĩ no imwe cia itũmi ingĩ iria irerĩkana gũkorwo icoketie biacara ĩno thĩ na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'arangu.